Arĩa magoka haha nĩ makamenya wandĩa no nĩ tũkũgianĩte nawe mũno. Ndatigara meo nĩgetha ũrĩa ũrĩũka arĩmenya nĩ wĩra ũrutire. Ũkĩndĩa. Ngũria atĩrĩrĩ aroti aya na honokia arĩa me gũkũ, ũgũtigara ma ĩhana atĩa? Tondũ nĩ ũgũkua ũmũthĩ kana nĩ ũgũkua rũciũ, ũgũtiga rama ĩhana atĩa? Nĩ ũgũkorwo ũgianĩte na caitani nginya ũmũtorie. Bwana asifiwe. Ndaigania kenyine ndĩrĩ mũini na nĩ tũkũina rwĩmbo akorinu wa mwainĩrwo nĩ aini haha mũikarĩte thĩ. Rĩu niĩ na niĩ ngũina rwĩmbo tũrũngie inyuothe, Ngai amũteithie. Tũine rwĩmbo onakorwo mũrũinĩte, tondũ nĩnjũĩ rũrũ rũtingĩaga kũinwo. Wĩra wa Ngai nĩ ũrutĩkaga. Rekei tũine rwĩmbo rwĩkuga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ tũrutaga tũmĩrĩirie ngoro mũno, nĩ kũmenya nĩ twĩtĩirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrute wĩra no tũmenye nĩ twĩtĩirwo muoyo. Tũgĩtongoria wĩra ũyũ tũrutaga tũmĩrĩire ngoro mũno, tũtongoirio nĩ kũmenya tũkaheo muoyo tene na tene, tũrutaga twendeire.
Amen. Amen. Thank you. Please. Thank you. Thank you. Thank you very much.